Ako wapi yule mama aliumia sana? Eh? Nitapatia yeye pesa 100,000 akanunue ng'ombe vile ameumia. Ameumia sana. Eh? Sasa. Sasa wewe. Eh? Eh? Sawa, nitakupatia. Sasa Reverend, wewe unaumiza mama bibi ya mwenyewe. Mama unamwambia ongee Kiswahili na unamuumiza. So mama, nitakupanguza machozi nikununulie ng'ombe wa sababu. Mumesema na ni kweli. Mumesema hii barabara natoka Mairoinya hapa Aberdare ni kilomita 4, tuweke rami, si ndio? Hiyo tutaweka hiyo. Hiyo tutaweka. Kwa sababu ni muhimu, kwa sababu hiyo ni chuo cha kitaifa. Nilituma waziri hapo na 30 million. Hiyo pesa ifanyishwe kazi mzuri, nitakuja kuona pahali imefika. Ndetiguo. Mambo ya inua jamii. Wamama na wazee wale wamefika 70 years. Kabla Rais William Ruto akuja kwa mamlaka, walikuwa wanachelewa pesa yao mpaka mwaka moja. Hatiguo. Tulikuta wakiwa na deni ya mwezi 8. Hiyo deni yote tumelipa 16,000, kila mama mzee amepata. Na rais ametoa amri kwangu na kwa National Treasury ya kwamba wamama na wazee walipwe kabla rais na mimi na hao mawaziri kulipwa. Kwa sababu yao ni 2,000 peke yake. Sasa hawa ndio wanahitaji pesa hata kuliko sisi. Kwa hivyo akina mama mwezi hii ya Julai wamelipwa kabla ya tariki 28. Na tena tumefungua akina mama wote na wazee wamefikisha 70 years wameandikishwa wote. Na gutigakorwo mundu ugutigĩrĩrwo. Mbona ndugakiuge nĩ ũkinyĩtie mĩaka ĩyo ũtakinyĩtie. Rĩu kũrĩ angĩ makĩongagĩrĩra kĩbandĩ. Eterera ũkinyie mĩaka yaku, ndũkende ũkũrũ, reke ũkũrũ ũke kahora. Mũndũ wothe wa mĩaka mĩrongo mũgwanja andĩkithio, tũbange nĩgetha tũgĩkinya January twĩkĩre kompyuta-inĩ tũthondeke o mweri o mweri, makoya kanyamũ kao, makahota kũgũra ndawa, makahota kũhũra thimũ, makahota gwĩka tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ. Ĩyo nĩ mĩbango ya president witũ na nĩ mĩbango mĩega. Bataraitha nayo nĩ mũĩ, tũgĩũka twakorire rĩ ngiri mũgwanja, tumepunguza mpaka 3,500. Baadaye rais amepunguza mpaka 2,500. Sasa kazi yangu na huyu badilisha na yeye atafute kitu inaitwa last mile. Andu matigatinde magithio Nyahururu kana Karau. We nawe badilisha bataraitha utindike onokorwo ndũgũkinyia kwa mũndũ nja, ũkinyia gwaku na gwake. Atiguo noguo badilisha uga nĩ aramũhe mbegũ thengio njamba itũ. Kinyĩrwo hau mũriũ. Na ithuĩ nĩ tũkwaria na Linturi, korwo gwĩ kĩndũ tũngĩkuongerera tũkuongerere. Nĩ njũĩ nĩ mwakiuga ndaragwa ĩno ya kĩanda nĩ mũkĩhũtie. Na tondũ ndagĩũka rĩ, ithe to niĩ ngĩrĩ baba wanyu. Mwana kĩrĩa akĩrĩra mũgate agakĩnengerwo nyoka. Rĩu nake minister witũ wa ũhoro ũcio etagwo Rebecca nĩ wa gũkũ. Rĩu Rebecca, ũkũbanga irio cigana atĩa rĩu? Mũcere, mboco, cigana? Igoka rĩ? Aya, ikara thĩ. Aya, nĩ twaria na mũndũ wakwa. Na mũirĩtu ũyũ nĩ mwega. Kinyĩrwo hau Rebecca. Ndarora tondũ ndĩkĩrĩ o mũndũ ũĩ kũrora. Mbere nĩ njega. Kinyĩrwo hau, kinyĩrwo hau, kinyĩrwo hau mwana witũ. Twaria na Rebecca nĩ tũgũcaria irio.